nukatha ici no muthiri ona taira dinenda gucererwo muno tondu wa tutiamenya gora barabara cigwikorwo nduragicionire ni asante sana karibu the Jeff karibu sana asante sana ne thinashara itigaritio ro ndagika 2 tu na guku ni mucii wa tuginotana na ngehoka ati ni warahukite wega ngehoka muthenya waku ni uroka wega na riu kuma ithaa riri nginya cihande wega thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe mitambo-ini ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Bũrũri witũ no ũrathi na mbere na gucakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũrĩa mũthĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na igongona rĩa kũmũririkana kũrĩa Nyayo Stadium, na ũguo nĩ tũgũgĩetera tũkĩigue ũrĩa gũikarĩte. Mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo na kuona mwĩrĩ wake kũrĩa Gĩthumo, na rĩu kuma hau mũthenya wa Kiumia agĩkorwo agĩthikwo kũrĩa kwao. Kahinda gaka reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thinashara cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi notana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinashara marĩa tũrakũrehera na njĩra nguhĩ. Raila Amolo Odinga, a member of the National Assembly, do swear that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya. So help me God. So I looked at my wife and I said, well, if this was supposed to be my end, what will it be? Okay? So she went and signed, and then they took me to the theater. They told me that when they opened that it was like a pressure cooker. It spewed out all that which was there, and then they had to apply some liquids to clean it up. They told me they were doing irrigation on my head. So I've been through a real brainwashing. Kwa hivyo sasa nyinyi mjue ya kwa mtu ambaye amekuja kukuomboleza kumpigie kelele, hiyo si ungwana. Manake kama yeye si rafiki hangekuja. Atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marahĩte mũtũrĩre wa ũrĩa warĩ Prime Minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya mũtigaire Raila Amolo Odinga. Magĩtongorio nĩ Alice Wanjiku moigĩte Odinga nĩ ararĩ na mũcango mũnene ma harĩ kũhũranĩra gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 ĩrĩa tũgĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene ihoto cia ũmũndũ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atumia a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ĩno Alice Wanjiku maugĩte atĩ Odinga nĩ agũthiĩ na mbere kũririkanwo nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra wĩyathi wa kwaria, kũrehe katiba ĩrĩa ĩrahũthĩka mahinda-inĩ maya gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ gũthiĩ na mbere kũnyitithania a Kenya na gũtigĩrĩra nĩ maikara na thayũ. Twĩna huzuni mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga
mutongoria witũ wa kĩama kĩa ODM na mutongoria wa Kenya, na tũkũmũririkana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩatũreheire freedom ya kwaria, freedom ya demokrasia, na nĩekire juu chini tũgĩkorwo na katiba. Tondũ mĩaka yothe Kenya nĩyageragia gũcenjia katiba yo ya tene, no Raila nĩekire bidii tondũ referendum ya mbere ya gũcenjia katiba 205 nĩyagũire na Raila arĩ mwena wa no, na ĩno ya 2010 nĩmekire bidii katiba ĩyo ĩkĩhĩtũka mwaka wa 2010, na katiba ĩyo nĩ ĩratũteithia kũrĩ maũndũ maingĩ. Tumesikia uchungu yenye tujawahi sikia. Tunakumbuka baba kwa mengi yenye ametufanyia. Hii uhuru yote yenye ninaona wapi na wapi na wapi ni baba. Kama si baba tungefika penye tuko wana Kenya. So tumejua baba kama mwenye amependa Kenya, aliweka Kenya mbele kuliko maisha yake mwenyewe. Kwa hivyo tunaona baba kama mtu mjasiri, huyo ni our hero, tunamumon na tutamiss baba sana. Sisi kama watu wa Uasin Gishu makiaria gũkũ Eldoret nĩ maroria a Kenya gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mũhiano ũcio, makiuga atĩ Odinga nĩ agũtũra adirikanĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa ekĩire bũrũri ũyũ. Baba Raila ameendelea kwa mfano wa ujasiri, uvumilivu na mapambano ya haki kwa kila Mkenya. Dhamira yake thabiti ya kujenga taifa lenye umoja, haki na maendeleo kwa wote inatupa motisha na dira ya uongozi wa kweli. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tuthie kuria mwena wa Mombatha mai-inĩ kuria aikari a ikĩro ngũrani marathio na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria woma Raila Odinga, makiuga egũtũra ririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Ona kũrĩ oro ũguo ũteti wa kũu gĩcũa-inĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgarũrũka na njĩra nene, kuona mũingĩ wa mwena ũcio ũratũire wĩhokete na gũthikĩrĩria mũgambo wa Odinga kũmahe mwerekera wa kĩũteti. Moigĩte nĩ atigĩte ithenya inene, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Mari hamwe makinaga nyĩmbo, mũingĩ ũyũ na arũmĩrĩria mũtongoria Raila Odinga matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ ya kũririkana Raila barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ Mombatha. Ethĩ na akũrũ o mũndũ akĩonekana kũririkana itemi rĩrĩa Raila Odinga aranyitĩte harĩ ũtongoria na ũteti wa bũrũri. Aingĩ ao makĩmũririkana ta mũtongoria njamba, mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ na mũtongoria ũtaretigagĩra kwaria ũma wake wa ihoto cia ũmũndũ. Jina yangu naitwa Penda Akele Maskini Deuri. Kombozi ni nani? Ni Raila. Mungu aweke pale mwema. Mimi nasema baba yangu sawa. Mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kuga Raila atiga ithenya inene rĩtangĩihũrio nĩ mũndũ o wothe. Ndarĩ aguoyohio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndarĩ aguoyohio nĩ thirikari, ona hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩte hĩndĩ agakorwo detention, ndatuĩkire wa kũguoyohio nĩ thirikari atĩ nĩgetha atigĩre kũrũĩrĩra irondo cia ũmũndũ. Koguo nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ mũndũ wa mwanya mũno na mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa society na bũrũri witũ wa Kenya. Baba tutamkumbuka kwa mazuri yake mengi, hususa sisi kama Gen Z. Manake baba ameleta devolution, baba ameleta demokrasi. Demokrasi sisi majenzi ilikuwa tunaweza kuongea bila uoga. Japokuwa sasa hivi mtetezi wetu ameenda, sisi majenzi tutabaki na nani? Ni nani atatutetea huko juu? Ũteti wa gĩcũa-inĩ onaguo ũkĩoneka kũhutio na njĩra nene, kuona Raila Odinga nĩ arathikagĩrĩrio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mũno makĩria hĩndĩ ya gũtua matua hĩndĩ ya ithurano. Ũteti wa gĩcũa-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũtuĩka affected mũno makĩria thĩinĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mheshimiwa Raila Odinga, nĩ tondũ andũ a gũkũ Mombatha ĩno kana gĩcũa-inĩ kwa jumla ngoro-inĩ ciao nĩ andũ maraikarĩte metĩkĩtie atĩ Raila nowe ũngĩhota gũcenjia bũrũri ũyũ, maraikarĩte mamwendete, maraikarĩte mamũiguĩte, na nĩ ũndũ wa kũmũigua nĩkĩo gĩgũtũma muonaga ona ithuĩ tũcindĩte na ciama cia UDA tũtianacinda atĩ kũrĩ kwega, twanakorwo tũritũhĩirwo mũno nĩ siasa ya Mombasa nĩ tondũ wa andũ acio kũmũigua na kũmwenda mũno makĩria. Mũthia mũingĩ ũyũ ũkĩmundia mĩcumaa ya kĩririkano mwena wa Mapembeni thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. I, Raila Amolo Odinga,
a member of the National Assembly, do swear that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya. So help me God. So I looked at my wife and I said, well, if this was supposed to be my end, what will it be? Okay? So she went and signed, and then they took me to the theater. They told me that when they opened that it was like a pressure cooker. It spewed out all that pressure there, and then they had to apply some liquids to clean it up. They told me they were doing irrigation in my head. So I've been through a real brainwashing. Kwa hivyo sasa nyinyi mjue kwa mtu ambaye amekuja kukuomboleza kumpigie kelele, hiyo si ungwana. Maana kama yeye si rafiki hangekuja. Mushie watu ginotana. Inoro nestesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mungu. Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nestesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mungu. Inoro. Nĩ thinashara na ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka kenda ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa tarĩki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Kiumia kĩrĩa ũrĩa kana kiumia kĩrĩa Raila Odinga ahurũkire mũthenya wa gatatũ, na mũthenya wa mũthenya nĩguo gũkorwo na kana gũkorwo na mũthenya wa kũmũririkana kana gũkorwo na service ya kũmũririkana kana igongona rĩa kũmũririkana gũkũ Nyayo Stadium. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarutirwo hwaĩ-inĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ Professor Kithure Kindiki, andũ matanyĩtwo kana igongona rĩa mbere nĩ gũkorwo kana rĩtanyĩte gũkorwo rĩkĩambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩndĩ andũ arĩa othe matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya kũu matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya thaa 2 cia rũcinĩ. Na gũkinya thaa 2 cia rũcinĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na atongoria kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, mabarothi, atongoria kĩũteti, atongoria thirikari, President William Ruto, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe magũkorwo makĩmũririkana. Rĩu kuma thaa 4 cia rũcinĩ kana thaa 3 cia rũcinĩ andũ nĩ megũkorwo magĩikarĩte thĩ na igongona rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩririkane kana tũkĩririkane family yake, tũririkane andũ arĩa marakĩmũnyitaga mbaru na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre takabaira. Ningĩ ũmũthĩ nĩ public holiday kũringana na riboti ĩrarekereirio kuma kũrĩa kwa Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ public holiday. Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ Inoro FM. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka gũkũ nĩ kwa Inoro, tũrona andũ aingĩ mũno marĩ kũrĩa twĩtaga mĩena ya Nairobi gũkũ tũrĩ. Mwena wa Nairobi na Kajiado nĩ kuma gũkũ Ngong'u gũthiĩ ũguo Kiserian, mwena wa Ong'ata Rongai gũthiĩ ũguo nginya mĩena ya Kitengela, Machakos, Makueni, Kitui, kũu nĩ maratũthikĩrĩria wega, na gũthiĩ ũguo all the way Sultan Hamud nginya Mombatha nĩ megũkorwo magĩtũigua wega mũno. Gũcoka ũguo mũthikĩrĩria tũingĩre mĩena ya Samburu, Laikipia County, na tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tharaka Nithi, tũhiũke ũguo nginya Meru, Isiolo, na tũrĩingĩra mwena wa Nyeri County, tũke tũingĩrĩre Kirinyaga,
Kirinyaga, kuma Kirinyaga tuingire Murang'a, kuma Murang'a tuingire Kiambu, Kiambu County ni tuingire Nairobi, tucoke mwena wa Nyandarua County, tuthiete uguo mwena wa Naikuru, tuingirite uguo moja kwa moja nginya kuria gugwitwo Uasin Gishu County. Andũ arĩa maratuthikiriria, asanteni sana. Reke turorera gugutinda kundu gutiganite gwakinya na maundu megie urathi wa rĩera. Karibu sana, jitagwo Jeff Kuria, ino nayo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Turorera gugutinda muthenya wa umuthi. Urathi wa rĩera ukireherwo nĩ Inoro FM. Haya, muthenya wa umuthi urugari wa rĩera utanyitwo gukorwo ikaire ũũ. Urugari ni ukwambatira nginya degrees Celsius 26 uricoka gwe nginya 14 26 degrees Celsius na kogwa nginya 14 guku ni Nairobi, Kajiado, Orodumwe na Kiambu County, Nyandarua County 25 na kogwa nginya 13 degrees Celsius, miena ya Naikuru 26 nginya kogwa nginya 15 muthikiriria. Kuria Nyeri na kuria kurigiceirie Nyeri, Meru na kuria kungi urugari wambatire nginya 25 no uricoka gwe nginya 12 degrees Celsius. Agikorwo hari handu ungiona kuri no cenjia wa rĩera tondu muthi kutanyitwo gukorwo kuri na riũa, no tumenyithie kwitukira 22989 noguo niguo gutanyitwo gukorwo gugitinda muthenya wa umuthi. Gĩa na muthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM turio mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mĩrimũ ya mbaa, ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi. Kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha maku, tĩri ona kũiga ũgima waku wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no ũgũtwarĩrĩria hathara-inĩ nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma, tigĩrĩra atĩ nĩ wathoma na mbere yandĩkĩtwo kuma kwa rũhonge rwa Pest Control and Products Board nĩyo PCPB, no cigũre kuma Grovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ mũno makĩria amu namba no ũhote kũmĩkũrana wega kugerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkũgitĩra magetha maku, ũgĩe na magetha mega no ũgitĩre rũciũ rwaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow/CropLife Kenya ũnyitanĩri-inĩ na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Nituguthoma thiini wa ibuku ria Mariko 13 muhari wa 5 ekugo nake Jesu akirika kumera atiri wimenyagĩrĩrei mutikahĩtithio nĩ mũndũ. Andũ aingĩ nĩmagoka magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ niĩ nĩ Kristo na nĩmakahĩtithia andũ aingĩ. Njokere rĩngĩ nake Jesu akĩrĩkia kumera atĩrĩ wimenyagĩrĩrei mutikahĩtithio nĩ mũndũ. Andũ aingĩ magoka magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ niĩ nĩ Kristo na nĩmakahĩtithia andũ aingĩ. Mariko 13 muhari wa 5 oro ũndũ ũmwe na wa 6. Ũguo nĩguo kiugo kirauga rũcinĩ
rucini rwa muthi no nyende kamwira tuthiete kuria kwa andu megwitwo Sidco nyambe nguririkanie ati Jipange na Viusasa iri okuo na ni kuhota gukorwo kigurira na gucinda kugura na gucinda muthikiriria na hatiri rutanganja maundu maku ni megukorwo magikiagira nikyo tukwenda guthie moja kwa moja guku twitaga mwena wa Jipange na Viusasa nigetha umenye urongihota gukorwo kinukana ciringi 50,000 ciringi 100 500 na to uguo tu ni gukorwo wina mbeca ingi ingiguteithiriria gukinyukia ikinya gwa ikinya agikorwo ni wibangite muthikiriria no guthie kuria gwa 724177 uhote gukorwo ugiikara wega wikire account namba yaku ya thimu na ni kuhota gukorwo ukihotana mbeca farifari kuria kwa Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa hatiri udongi ni kuhete mweke wa gukorwo wikaire wega ciringi 500,000 ciringi 2,000,000 icio ni mbeca njega winacio na ningi to uguo tumuthikiriria no tukende gukuririkania ati umuthi ni muthenya umwe mwega wa mbeca icio 2,500,000 na 550,000 724,177 wikire ciringi 50 na wigurire kana wigurire wirorere content no hote gukorwo kihotana moja kwa moja. Riu ne thai kana ne thinashara hitukitie wega ndagika 15 na ugenda riu kuma point A ginya point B no wihokeire gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini na kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera WeGo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana tumeritwa WeGo kuri 20425 uhote gukorwo wikaire wega gwakinya ni maundu megie gwibanga. WeGo tugaga let's go na kuma hau no nginya riu twambiriria gukorwo tugikihaririria he kundu kuingi muno ndironire gukihandwo ku turari matura-ini na andu mendaga gukorwo makihanda kindu gikumateithia na nikyo ndenda rucine gugutwara imwe kwa imwe nginya kuria kwa andu megwitwo Sidco ni magara guthondekera kana ni maguthondekagira mbegu cia mbembe na mena mbembe maita meri hari mbembe itagwo Duma 43 hari ngi itagwo Duma 447 na mbembe ici ni ikoragwo igikura wega na igakuhe magetha mega na no nyende gukuririkania ati Duma 43 niyo tukwaria horo wayo ino ikuraga tene na ni thikũ 90 to uguo tu netiragia kundu gutari na ugunyu kana kundu gutari na mbura na ni ikoragwo igikura wega kundu gutari mbura nene ni kurehagira irio nyingi muno metha-ini yaku no ngenda gukorwo kimigetha muthikiriria ni ukuhota gukorwo ugikuria kana ni ukuhota gukorwo ukigetha makunia 32 o ika ya mugunda wenda kuhanda mbembe muthikiriria handa mbembe itagwo Duma 43 kuma Sidco na Duma 43 kuma Sidco ironekana duka-ini iri cia kwendi indo cia urimi na hau hanyu winyiri na Murang'a kana wikundu gwitagwo Murang'a na kuria kurigiceirie ni ukuhota gukorwo ukihanda mbegu ino ya mbembe igwitwo Duma 43 ire kuraga na ihenya igetiria kundu gutari na mbura muthikiriria ni koragwo ikirehe irio nyingi muno metha-ini na ningi to uguo tu ugakorwo kimiendia noko na magetha mega bagi kana mihuko ni 32 ungihota gukorwo kigetha na ni oika ya mugunda oro makiria muthikiriria guthuka nduka-ini yo iri hakuhi na hau hanyu ya kwenderia cia urimi no metie mbegu ino ya mbembe itagwo Duma 43 kuma gwa Sidco ni kuhota gukorwo gikunengereria utiganu wa maundu igiki tikemenyithia ni uiguano kuma I&M Foundation kuhanda miti na kugitira maria maturigiceirie gutwarithia na mbere utarani na githomo gukuria biashara na njira ya guthukira githomo kunyitanira na matura maitu kuma mwaka wa 2020 ni tutete kiraniro giki tugikungwira miaka 5 ni tureruhia wathi uyu tondu mogwati mothe manjagia na ciiranirwo I&M Foundation celebrating 5 years of impact powered by I&M Bank. Thinashara hitukitie ndagika 21 na riu murimi ni hindi arehaririria nigetha athia kahanda indo ciake kana agebange uria urimi wake ungithi na mbere. Uyu ni mukana kuri arimi kuri na ndawa cia urimi itakinyanirie ikiro thoko-ini ya guku bururi-ini na iria ingithukia magetha igathukangia tiri waku na kuiga ugima waku wa mwiri uri ugwati-ini. Ndukahene ni mathogora mathi ririkana thogora wa thi wa ndawa cia urimi no ugutware hathara-ini. Riria riothe uragura ndawa cia kurima tigirana wathoma na mbere yandikitwo ya
kuma rohogeinĩ rwa Pest Control and Products Board PCPB no cigũre kuma Grovetinĩ ĩrĩa hĩtũkie nĩ hũthũ makĩria amu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkagitĩra magetha maku ũkagĩa na magetha mega no ũkagitĩra rũciũ rwaku. Regana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi na ndũmĩrĩri no wareherwo nĩ andũ metagwo AAK-Grow/CropLife Kenya marĩ ngwatanĩro na PCPB. Nĩ ũhoro makĩria hũra 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com www.aakgrow.com uhote gukorwo ukiruta wira mwega muthikiriria. Nawe uraũria horo wigie kuhanda mbegu cia mbembe hari andu metagwo Seedco. Seedco marĩ na namba kana marĩ na mbegu ya mbembe njeru muno etagwo Duma 447. Duma 447 nĩ kũraga na thikũ 90 nĩ tiragia kũndũ gũtarĩ mbura nene na ningĩ to ũguo tu muthikiriria nĩ kũheaga magetha mega wona watu wa kugetha. Nĩgĩrĩ kana watu wa kumesh kana ũngĩenda gucamukia nĩ mbembe cia ngohoro renda nĩ cia gucamukia ici nĩ cia kuhehia na nĩ kũrĩ andũ mendete kũruga na gĩtheri kana mendete kũruga gĩtheri wega nayo. Duma 447 nĩ njega muthikiriria nĩ tondũ ona nĩ koragwo haha rũgongo ndĩkoragwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ tũgunyũ ndĩkoragwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ tũtambi ona hihi kana nyoni tondũ nĩ hotaga gũkorwo ĩkĩhinga wega. To ũguo tu arĩ na mũrimũ ũkoragwo ũkĩhutia mbembe na mũrimũ ũyũ nĩ hotaga gũkũranwo naguo nĩ mbembe ĩno na mũrimũ ũyũ nĩ hotaga gũkorwo ũgĩthira mbembe-inĩ ĩno ya Duma 447 na ningĩ na nĩ mĩhuko 32 o ĩka ya mũgũnda. Ũngĩciria kũhanda mbegu ya mbembe handa Duma 447 nĩ njerũ mũno kuma kũrĩa gwa Seedco na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Wenda wega muthikiriria handa Duma 447 ĩtirie kũndũ gũtarĩ na mbura mũno na ningĩ toro ũguo tu muthikiriria nĩ mbembe ĩcama ũkĩmĩrĩa kana ya gũtherũkio kana ya gũcina mbembe ĩno nĩ mbembe njega ĩragũteithia. Nĩ thinacara na ndagĩka 24 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovetinĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twacokereria ndagĩka ici nini reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa andũ megwĩtwo kana tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo PCPB. Mukana kũrĩ arĩmi kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha ithũkangie tĩri na cigie ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ. Ndũkahenwo nĩ mathogora ma thĩ, ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no gũtwarĩrĩrie hathara-inĩ. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma tigĩrĩra nĩ wathoma namba ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kuma rũhonge rwa Pest Control and Products Board PCPB no cigũre kuma Grovetinĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ makĩria mu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkagitĩra magetha maku ũkagĩa na magetha mega na ũkagitĩra rũciũ rwaku we. Regana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK-Grow/CropLife Kenya marĩ ngwatanĩro na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũcio wĩna umithio na to kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio nĩ kũrĩma ũrĩmi mwega. Muthikiriria wona ciahanda thaa 1 cia rũcinĩ nĩ tũgũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio. Ĩndĩ kengwarahũrĩre andũ mehaha na mũthenya wa Wednesday nĩ twacemania na andũ a kuma kũndũ gũgwĩtwo Flyover, tũgĩcemania na andũ a kũndũ gũgwĩtwo
gwitwo engineer kuria Jafine tugithiite uguo nginya kundu gwitagwo wa Njohi ona Miharati na Dao ndamuonire kuria Miharati asante sana. Mundu gwitwo artist John Corona ndamuonire kuria asante sana, na hari muthuri ungi wa driving school ikoragwo na kuu nake twacemanire nake. Na ndeke geithia ya mukurimo wa Murungaro Geithika, Tito wa Tito Muthe, Bob wa Makoboki, Diragwa Famco, Michael Jogu, Jaba wa Makutano, Mwaniki Fudi wa Maera, Philip Kangara, Goge wa Kihigo, MC Majipia, Kevin Gwandaru, Mwalimu Jagoni, Maina wa Magoro, Tomukumi Yesu Kristo Githua wa Koine, Munyinya wa Mwai, Sansiti wa Matara, Mushiri Fudi, Kimani Manke, no Akiharana Hiti wa Mwaganu, JM Menge, Charles Manje, Mudogo Ito Gitawal Magogo, Jogo Ishagashiro Mzee, Jara Hokitawagane Reverend Dickon Masharia Mugambi wa AIPCA, Joseph Gathu, William Kafugi na Wakamano wa Kirera. Mujiristi original na mudogo Ito Kihara Subukia na Mujiristi original Mushumbi wa Gathambi na mudogo Itagwo Charles wa Gas. Jadhiman Kumarubis Frayova, asante sana. Mugo wa Bidani Rohio wako Hoiti acione odra na mareketie kwara hukarushini rwa umuthe ari thinashara ihadite wega na ndagika 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro ne thinashara hitukitie ndagika 28. asante sana. Masharia nituoranirwo muthuri de mitambo-ini ni Masharia wa irimu kuma kuria gwitagwo Gakoe Geithika sana na ugeithanirie kuu na pole sana kuri mundu ogwitwo Matharau ni aluzite mundu wa nyumba yao na mundu wothe utigitwo ni mundu wa nyumba yao. Tugathi na mbere na kumuhoera thayo wa Ngai, tugathi na mbere na kumuhoera akorwo na thayo na kihana maithori Ngai amugirie macio mothe. Wona cihada thinashara na ndagika 30 muthikiriria niguo guthomera maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 1 rucine ni muhia wa Maina. Uguo karibu sana rucine. Ndona mundu ogwitwo John, asante sana uraganireketie kwara huka rucine. Na mundu ogwitwo Jaraba, thank you 44 company Washiko Geithika sana. Julius wa KBC, Mose wa KBK niareketie kwara huka rucine. Na ndona mundu ogwitwo Muturi wa Starbucks, kana mundu gwitwo Muturi wa Super Metro, thank you na urajira ndukitie kwarahuka rushini rwa omothe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Igogona rĩa kuririkana mutigaire Raila Odinga nĩ rĩambĩrĩirie rucini rũrũ kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Meharĩrĩria makuhurukia Odinga kunyitithio thinga kwao muciĩ mwena wa Bondo county-inĩ ya Siaya. Atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa ODM kũraha mũtũrĩre wa Odinga makiuga egũtũra aririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mugabe
Netwagweta Ebeneza Amokera Gatho Kumagoro-ini Ona nitutwaranite wega Netwakwihokera rucio rwitu Kione riu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane Nĩwe tũkinyithĩtie hababa Netwagweta Ebeneza Amokĩra Gatho Kumagoro-ini Ona nĩtũtwaranĩte wega Netwakwĩhokera rũciũ rwitũ Gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkano rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra Nĩwe tũkinyithĩtie hababa Netwagweta Ebeneza Amokĩra Gatho Kumagoro-ini Ona nĩtũtwaranĩte wega Netwakwĩhokera rũciũ rwitũ Amokĩra Gatho citũ Yũgirĩtie maithori twanarĩra Amokĩra Gatho citũ Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ Amokĩra Gatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra Amokĩra Gatho citũ Nĩwe tũkinyithĩtie hababa Netwagweta Ebeneza Amokĩra Gatho Kumagoro-ini Ona nĩtũtwaranĩte wega Netwakwĩhokera rũciũ rwitũ Nĩwe tũkinyithĩtie hababa Netwagweta Ebeneza Amokĩra Gatho Kumagoro-ini Ona nĩtũtwaranĩte wega Netwakwĩhokera rũciũ rwitũ Grace Mwai menahira maina amukira ngatho ruboro tukinyeria thinashara na ndagika 36 andũ arĩa mararahuka rũcinĩ tumageithie na tumere gũkũ nĩ kwa Inoro FM rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Karibu sana Jama karibu. Asante sana Jeff. Kwerwo atia? Karibu hii town. Ni ndacokire ira. Yes. Nĩ tũrakinyire kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua na Laikipia nĩkuo tũrakĩrĩ na ngeithi nĩ nyingĩ mũno kuma kũrĩa Fly Jafine Engineer gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Mĩharatĩ nĩ twathire kuo. Ndaiguire Tagwatia, Inspector Mwala. Ndo angehota kuga Mĩharatĩ. Agwetaga Mĩhandarati. Twarĩ nake hau na andũ a kũu nĩ mendete Inoro nĩ meyumĩrire na njĩra nene mũno. Kabisa. Ceceni nĩ njega na kũrĩa gũtakĩrĩ kwega nĩ makĩnjĩrire harĩa tũgũthondeka. Nice. Na magĩkĩnjĩra ngũgeithie sana. Nĩ ndamũkĩra ngeithi nao magaithĩkio harĩa hothe marĩ. Twarĩ na kũu na mwarĩ wa Njũgũna, mwarĩ wa Macharia, ũgwĩtwo Joy, twarĩ na Karwĩmbo, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwala na Gĩkonyore orodo na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Kabisa. Ĩni. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Matharau nĩ matigĩtwo nĩ mũirĩtu ũretwo Karen Wambui. Yes.
nĩ mwana wa areta granddaughter wa Matharau wa Inoro Bushiri harĩa mwena wa Gatura magakĩmũhurũkia Tuesday tarĩki 21 Ngai amahe kũmĩrĩria mahinda-inĩ maya makĩhana maithori kũrĩ family ĩyo ya mũthuri ũgwĩtwo Matharau na gwĩcia nĩ mwana wa brother yake pole kwao, pole sana, na arĩa angĩ magĩtigĩtwo Ngai amahe ihinda rĩa kũmĩrĩria tũgĩkĩrora iria ciĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Tukwamba kurora headlines ya gatheti ici. Gatheti ya The Standard yandĩkĩte The People's President. Gatheti ya Nation ikauga People's Funeral. Atĩ nĩ mathiko marĩa mũingĩ nĩguo rauga. Na kũrĩa kwa gatheti ya Taifa Leo irauga majonzi tele. Gatheti ya Business Daily ikandĩka Raila the businessman. Aya, arũmĩrĩri a ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga muthenya wa ira nĩ maronanirie wendo wao kũrĩ we makĩamũkĩra mwĩrĩ wake na maithori maingĩ oro ũndũ ũmwe na itu rĩa kĩeha kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport thaa 3:30 cia rũcinĩ. Nĩ kũrarĩ na itu rĩa kĩeha rĩrĩa rĩrarĩ kũrĩa Bondo nginya Mombatha kũrĩa a Kenya aingĩ mareyumĩririe kuonania wendo wao kũrĩ Raila Odinga maiyũrĩtwo nĩ kĩeha wa gũkorwo morĩtwo nĩ ũrĩa ũrerĩkanaga nĩ aratetagĩra ihoto cia andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Harĩ na mbica njega mũno yake haha ahũrĩtwo mbica kometio ithandũkũ-inĩ na andũ makĩmumĩra kana makĩmugĩra kwa heri. Cia hau karatathi-inĩ ga kerĩ nĩho ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno. Uguo niguo ndakora gatheti icio cikarĩte kuma page 2 gũthiĩ ũguo nginya page ĩgũkinya 4 na 5. Icio ndeto nĩ cia mũtongoria wa ODM Raila Odinga kwĩrĩkanaga kana ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ gũkĩingĩha tutigũtindanĩra na maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo dondo za hapa na pale. Gatheti ya Business Daily nayo ĩraheana ũhoro wĩgiĩ biacara iria mheshimiwa Raila Odinga arakoragwo arĩ nacio. Nĩ ararĩ na iganda na nĩ aranyitĩte itemi nene harĩ wendia wa mĩtũngi ya gas na nĩ arĩ kambuni ngũrani iria gatheti ĩno ĩroiga ndararĩ tu mũmbunge wa tene, minister wa tene kana prime minister wa tene kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, ĩndĩ nĩ ararĩ na itemi nene harĩ kũhũra biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ agũrire kambuni ĩtagwo East African Spectre ĩkoragwo itũra-inĩ rĩa industrial area. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũgũkora harĩa ĩkoragwo, na ningĩ nĩ kũrakĩrĩkana nĩ ararĩ na biacara nyingĩ thengia gũkorwo ararĩ ũteti-inĩ ũrĩa andũ maramũĩ mũno nginyagia kũhũranĩra gĩtura gĩa president. Raila mahinda kwa mahinda nĩ arathiaga harĩ ũramati wa kambuni ciake iria cia icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, na agĩthiĩ kũhurũkio mũthenya wa Jumabiri nĩ kũrĩa Gĩthumo, tondũ nĩkuo mwĩrĩ wake rĩu ũgakiumagario mũthenya wa rũciũ na njĩra ya ndege. Tũrerwo andũ arĩa marathiĩ Gĩthumo nĩ aingĩ mũno. Gatheti ĩno ĩroiga tigiti wa ndege nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno. Ndege cia kuma mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo one way ticket cirongererekire kuma ciringi 18,000 nginya 23,000. You can imagine. Na hau kabere gwĩ kambuni imwe iria citakoragwo na thia ingĩ irarĩhagia kuma ciringi 8,000 gũthiĩ nginya 10,000, no iria rĩu irarĩhia igoro na gwĩciria no ũkĩmenye nĩ kuma ciringi 18,000 gũthiĩ 23,000 one way. Ũguo gũthiĩ na gũcoka nĩ kĩndũ 46,000. Bas kuma hau mũthikĩrĩria tũkwenda gũthiĩ kũrora ũrĩa mbeca iracenjania tondũ werũ ndanakinya ũmũthĩ. Ndĩramwĩrire ahurũke tondũ nĩ holiday ya Raila. Ona ira mwarimũ aranjĩrire twambe tũige maũndũ kando. Euro rĩ 150, pound nĩ 173, dollar ĩrĩ 129 shillings. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ gatheti ya The Standard, kabica karĩa kahũrĩtwo haha kũrerĩkana nĩ president wa mũingĩ kana na gĩthũngũ aretwo the people's president. Gũkũ nĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege Jomo Kenyatta International Airport, na kuo gũkũ kabica kahũrĩtwo ka Raila Odinga aikĩtio ithandũkũ-inĩ
Kiambu-ini mena mũriũ ũgwĩtwo Raila Junior nĩ harehe gwĩtwo Kasarani sport kana kũrĩa Kasarani nĩ horonekana mũtumia wake arũgamĩte kũu na meciria maingĩ mũno aiyũrĩtwo nĩ kĩeha na andũ nĩ kuona rĩu maronaga mwĩrĩ wake. Mbica kana karatathi ga kerĩ no mbica icio kuma kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport gũkũ ũguo nginya andũ maracuhagĩrĩra ndege, andũ maronekanaga manyitĩtwo nĩ meciria maingĩ. Ona mũrangĩri wake wĩtagwo Morris Ogeta arĩ haha aiyũrĩtwo nĩ kĩeha oro ũndũ ũmwe na maithori. Ũgĩthiĩ page 4 ĩrauga atĩrĩrĩ. Page 4? Page 4 nĩho ndĩrenda ũhiũke. Yes. Atĩ Raila Odinga nĩ atarĩirie mũthenya ũrĩa agakua agathikwo na mathaa 72 na kwĩrĩkanaga ũyũ athomeire maũndũ ma engineering, ũguo nĩ akoretwo acorete mũcoro wa ũrĩa rũgendo rwake rwa mũthia rũgakorwo ruhana na rũcorete na meciria ma engineer na nĩendaga andũ marũmĩrĩre mũtaratara. No rĩu rĩ maũndũ macio mothe nĩ marateanĩirio nĩ andũ arĩa mararokete kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Atĩ maronanirie wendi wao mategũtigithĩria, mararĩra, marakoma kũu thĩ, angĩ maraingĩra kũu na nduthi. Na arĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mathaa 72 rĩ nĩ ũndũ ũngĩrahotekire no thiĩ hau paragraph ĩraria horo wĩgiĩ gwa kahinda ka mathaa maretereire mũtongoria wa ODM hau. Mwahona? Nĩ ndahona. Na kũrerwo maramwetereire kwa ihinda inene mũno agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa mararĩ kũrĩa JKIA ona marakĩria hinya maabitha a borithi. Kũrarĩ na makiri ma andũ arĩa marathire amwe magũrũ, angĩ marakuo nĩ nduthi, angĩ marakuo nĩ ngari cia matatũ na marathire metereire kũrĩa nja wa kĩwanja kĩa JKIA gweterera ndege ya KQ kana ya Kenya Airways ĩrarĩ na namba 202 na ĩrĩa thutha wa kũmbera agĩcokire gũcenjio kodi ĩretwo RAO 001 ĩrombire thaa 3 na ndagĩka 30 kana thaa 3:30 na hĩndĩ ĩrĩa ĩrombire mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na family ya Odinga mararĩ kũu harĩa haikaragwo nĩ ageni a gĩtĩo kĩwanja-inĩ kĩu kĩa JKIA mamwetereire. Ndege ĩgĩkinya kũmba andũ maroigaga People's President Baba was coming home na maroigaga nĩ rarĩ thabarĩ yake ya mũico. Marambĩrĩria kũina nyĩmbo na ndigwĩciria kũrĩ mũciĩ wa Nairobi ũratigarire wĩna ithangũ tondũ andũ marathiaga makuĩte mahuti ma mĩtĩ.